tondu gutire mundu ungituma mikora kanitha-ini gutire mundu ungituma thigari gaikia gas kanitha-ini ure ekire kura Nyahururu aikorwo mundu ucio ti muhoi wa ngoma ciiko iria koretwo agika thutha uyu andu itu nimekwenda mehuge muno na ngwiciria he undu Rigathi oi ni kuria tararikia ri uigwe Rigathi akiuga ati waheo mbia ni William Ruto ndugatugane na mbia ciaku statement iyo he undu imanicaga ngwiciria ni Rigathi wace gutuimukanagia no statement iyo ni nditu muno tondu uria ni ngoragwo njui mundu wa devil worshipper ciringi yake agikune ndubatie kumitukane na mbia ciaku maundu macio nimo matumaga njuge William Ruto onake agakwe hindi yake tari nginyu tondu Ngai no akamuraga Ngai no oraganaga na ni akamuraga Abatie gukwe hindi yake tari nginyu abatie kwe hindi yake tari nginyu abatie kwe giku premature abatie ature abatie ature abatie kwe hindi yake tari nginyu yes geithika muno mwirori witu o kuria guothe uratwirorera ori na ngagucokeria ngatho muno ni undu wa gutwirorera muthenya ungi mwega wa umuthi na niguo twoka nigetha tuteretange maundu maigana ona magi siasa magi economy na megi bururi witu wa Kenya na nginya nja wa bururi uria wothe kurathi na mbere na ithuĩ twĩ haha ũguo twĩtaga baratha ya ũteti nigetha tugakorwo tũgĩthathaũra maũndũ ũrĩa wothe mathiĩte na mbere na ithuĩ tũtiĩrĩgaine nĩ tũmicanĩte mũno ona nĩ ndĩmũmicĩte mũno ona nĩ ndĩmũmicĩte mũno show ĩno ya baratha mafans maitũ mothe arĩa makoragwo me royal andũ ta David Kahũra Mũmbi wa Wachira Jerry Kĩrema mũndũ ta Joyce Anthony Ann Davis acio othe na arĩa angĩ othe mũtwĩragĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nginya nja wa bũrũri wa Kenya nĩnjũĩ nĩmũmicĩte mũno na ithuĩ tũmũmicĩte mũno na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twoka nigetha twaranĩrie nĩ tũronete president nĩ acerete gũkũ Mount Kenya tũthiĩ twakona kanya ga kwaranĩria no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha ndĩmũririkanie gĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ nĩ ha Chuma Moto TV na gũikĩria mũndũ kĩkene ta DPP nake nĩgetha akĩmũgeithie na akĩmwĩre agĩtũire kũ na getha akĩnyite ũgeni Mheshimiwa Kijana Msafi yes ni randi thayo ndiurite na uru no curi kuingiha na ndikimwe nĩ twagĩcoka rĩngĩ tũgĩkorwo tũkĩteretanga ũhoro wĩgiĩ ũteti ũhoro wĩgiĩ economy na maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makĩhutia bũrũri witũ wa Kenya tũtiũkaga tũkĩrĩ ika tũkona expert witũ ũrĩa ũĩkaine ta Mheshimiwa Isaac Kijana Msafi nĩ agũgĩkorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩre atĩ nĩkĩ agĩtũtete ũguo tũgĩthiaga na mbere Mheshimiwa karibu sana geithia andũ aya nĩ nĩ makomicete mũno yes geithie erori itu na he mundu itanagwo Chuma gweta Su wa maitũ kuma Arizona by the Su tũkĩaga kũmũgweta Su ekaga atĩ na ona na agacia kwanja iga nendete mũno cia gĩtarũ cia gĩthweri aciagĩra nginya Jenzi a Machu ũguo no ndĩkaine nĩ nyana ũguo Machu nĩ matũĩ Su kũrĩa Arizona akoragwo governor no wamũkĩrĩte gathoni wa no wamũkĩraga riga ndokacire arĩ kũ no wamũkĩrĩte Su aya Su ũyũ ũmwe Su wa maitũ ũyũ nĩ mũno mũno Su ona kengĩ akwe government office ũkũ ona no tũmenderie gĩthũngũ ndikĩmageithie yes tuge ndiĩ na ũru kuma kwĩrĩgana tũkoretwo orokuo no tũrakĩrorera maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩguo tondu nokĩo kĩhoto na ndĩkiuge nĩ twerire roreri itũ mwatwaga mũkahũrĩra DPP mukamenya niwe munene witũ no tubangaga no menya show cigwĩkwo rĩ koguo ithuĩ tuna Chuma Moto mũtigatũgũrage mũno mwatwaga mukamenya ũrĩa tũigĩte nĩ mũndũ wĩtwo DPP no mũthenya twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩtereta koguo ndĩmũnyitie ũgeni na ho ndĩkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtweterera gwĩ kũrĩa guothe mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kũrĩa nyũmba itũ ĩhurũkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ na rĩu Mheshimiwa nĩ mwanjikĩrie mũrigo ũcio na nĩ wega njĩre andũ aya rĩrĩa mũkuona tũtinoka show bado harĩ na maũndũ maingĩ ma twendaga kũmũkinyĩria rĩu mũthenya wa ira tũrarĩ mathiko ma andũ atandatũ a family tondũ nĩ twendaga despite gũkorwo tũkĩmera ũhoro wĩgiĩ ũteti na kĩkĩkĩ breaking news icio ingĩ ciothe bado no twendaga gũgĩkorwo tũkĩmũmenyithia na nĩguo mũgagĩkorwo mũkĩmenya ona ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ no tũugire rĩrĩa tuona kanya no nginya tũgakorwo tũgĩũka haha ũguo tũgagĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũtigũte mahinda mũno koguo Mheshimiwa nĩ tũronire icera rĩa president nĩ yakĩrĩkĩrĩire gũkũ Mount Kenya tũtanaingĩra hau tũmaririkanie rĩngĩ mũndũ angĩigua nĩ miss Mheshimiwa Mheshimiwa nĩ yahingũrire channel nĩ akoragwo na channel ĩtagwo Honorable Kijana Msafi na kũu nĩ update nĩ aragia maũndũ o mũthenya ona okorwo tũtironana nĩ akoragwo akĩheana analysis cia maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere na angĩkorwo wĩ mũrori witũ na ndũrĩ wa subscribe kũrĩa gwa Muhe Honorable Kijana Msafi ikira hau YouTube usearch Honorable Kijana Msafi na nĩ updateaga nĩ ndamwĩrire angĩkorwo nĩ igua kaũndũ nĩ kamũkura mũno
nyũmba nĩ athondekire ga studio nyũmba nĩ akaragia kũu koguo angĩkorwo nĩ weka atĩ nĩ ũkorwo gĩkona thiĩ na mbere DPP. Yes, koguo nĩ wega by the way tũthiĩ hau ũguo maũndũ marĩa mothe tũtakũhota kwarĩrĩria rĩu nĩ twamĩkire sure atĩ mũtigaga kũheo ũhoro na nĩkĩo mheshimiwa agĩkĩrĩtire channel ĩyo nĩguo rĩrĩa tũtakĩrĩ kuo ithuĩ mũgagĩkorwo mũkĩnengererio ũhoro nĩ mheshimiwa Kijana Msati. To ũrĩa ngugĩte mheshimiwa icera rĩa president rĩrakĩrĩkĩrire gũkũ mwena wa Mount Kenya na ona thikũ ĩmwe kuma rĩarĩkĩrĩra tũkĩona kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ aka nĩ marega thoko ĩrĩa ĩrahingũrirwo kũu. Ndikĩũĩ thĩna ningĩ ũragĩũkĩra kuna andũ a Mount Kenya marakĩugĩte marakĩenda maendeleo na nĩmo macio marakereirwo nĩ president. Ningĩ mũrakĩrega maendeleo nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ araga maendeleo. Gwĩciria nĩ ũkũririkana rĩu nĩ harĩ thoko ya kiro kũrĩa Gĩthũrai, thoko ya ngoroba koragwo harĩa bathi cikuagĩra harĩa kĩanda na thoko ĩyo yahingũrirwo gatene na nĩ nginya ũmũthĩ thoko ĩyo ndĩhũthĩkaga. Hingũrĩtwo maita merĩ. Hingũrĩtwo maita merĩ na traders nĩ maregire gũthiĩ kũrutĩra wĩra kũu. Marutagĩra rĩu gũkũ ma stage-inĩ gũkũ mathoko-inĩ kũrĩa mamenyerete kwara na kĩra kũu na kũrĩa mathondekete ibanda. Na nĩ kũrĩa maregire kandi harĩa ta yahingũrwo. Nĩ yahingũrirwo thoko ĩyo tondũ yakĩrĩkire tene mũno mũno. No thĩna ũkoretwo wĩ rĩrĩ nĩ gũkoretwo gũkĩaga kĩndũ gĩtagwo public participation. Ta rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ gwĩkĩra atumia kaũndũ rĩ abo ma consults tondũ nĩo maramenya marenda kĩndũ kĩhana atĩa, nĩo mena itia. Raia matikoragwo marĩa kĩgu, raia nĩ andũ ogĩ mũno na nĩ makoragwo makĩmenya kĩrĩa marenda. Kĩrĩa matakoragwo rĩ nĩ power of resources. Na nĩkĩo rĩu hakinya nĩ ha resources rĩ maroraga thirikari igũrũ. Wanyita no nĩ makoragwo makĩmenya nĩkĩ marenda. Rĩu ndũngĩũka impose project na meciria maku tondũ nĩ mũkĩrĩ thirikari mũke mũthondekere andũ project mũtekũma consult mũtekũhe maoni mao mũmenye marenda thoko ya kuoha na ya kwĩhana atĩa nĩguo wonjoria wao ĩ ndũkahotome ũgĩte gũcangara mũno makĩria. Na ngwĩciria kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire thoko ĩyo yagĩthũka ĩkaingĩrwo tondũ ũrĩa yakĩtwo rĩ kũrĩ andũ monaga mangĩingĩra kũu igũrũ kwaria ma o nawe ũgĩtua kwenda kũgũra nyanya harĩa thoko ĩyo yakirwo ya ngoroba na rĩngĩ mũndũ ũrendia nyanya athiĩ abangwo ngoroba ya gatatũ kana ya kana ndũngĩthiĩ kũu guothe, ndũngĩambata kũu guothe. Wanyita nĩ tondũ maita maingĩ andũ mendaga kĩndũ ũrahĩtũka tu woete ũthiĩte kũrora atĩa ndagĩka. Rĩu ta imagine ũkaimba thoko ngoroba ya mũgwanja wagĩra nyanya wagĩra nyanya kana wagĩra thogithi ngoroba ya 10 nĩkuo thogithi cirenderio tikana. Wanyita so ngwĩciria mamwe nĩ mamwe ma mahĩtia marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka kwaga gũthiĩ because me I believe angĩkorwo nĩ thoko mũrenda gwaka thiĩ kũrĩa traders marĩ mũconduct public participation iguai mawoni mao na inyuĩ mahe manyu mũcokanĩrie meciria nĩguo thoko ĩyo mũkĩmĩaka mũkorwo mwĩ kĩndũ gĩkĩ na traders tondũ mũtiraka mwendagĩria inyuĩ mũrĩ andũ a thirikari. Aya nĩo marĩkaga atĩa? Aya nĩo maratigĩrwo thoko ĩyo. Ũguo angĩkorwo ndĩgũkorwo ĩgĩserve purpose ũrĩa kwagĩrĩire rĩ mũgwaka na wĩrorerwo hau ũguo ta kĩgĩgĩ na matigeka atĩa na nĩ mwahũthĩra mbia cia mũingĩ. Rĩu ngwĩciria that could be the case ya kũrĩa mwena wa Nyeri na ningĩ oroho bado thoko ici kĩrĩ na mathĩna tondũ ta rĩu president mwakĩiguire we tu ũbatiĩ of course kũringana na watho tu ũbatiĩ gwaka mathoko ĩyo nĩ devolved function county government icio ũbatiĩ kũigia ka thoko no president we ena bata na the procurement part of it tondũ mbia cia thirikari woiyaga hĩndĩ ya kwĩna procurement ya projects kana programs. That is when ũhotaga kũiya mbeca no gũtarĩ project cirakwo ndũngĩhota kũiya mbia cia thirikari. And that is why William Ruto ageretie kũregana functions ciothe ona korwo nĩ kũnjwo gwake koguo ahoteka ĩkoguo ahoteka county ndĩkaheo ona ciringi ona ĩmwe mbia ciothe iria ikoragwo igĩthiĩ kũrĩ ma county 15% ya kĩrĩa mbia cia magoti ma bũrũri angĩũrio korwo nĩ woraiga ndangĩmahe ona nduru function iria county mekaga rĩ angĩenda akorwo agĩka ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo akona nĩguo akona mbeca. Na rĩu ngwĩciria rĩu maybe yakwa nĩ ta kũrĩa Nyeri ũgakora rĩu thoko ĩyo ona ti atĩ araketeithia andũ ona ndaramĩaka na mũtaratara we ndena bata na rĩrĩ na the end goal ũrĩa thoko ĩyo ĩgũkinyanĩria gĩtũmi kĩa yakwo we ndarĩ kũu we harĩa tu mũthingi ũthiĩ procure very fast mũthingi witũ yoneke ta yambĩrĩria wehuria mbeca iria arahuria na nĩkĩona project ingĩ cia William Ruto ciambagia no itirĩkaga kĩrĩa gĩtũma itikarĩke rĩ harĩa hakwambĩrĩria rĩ he bata mũno tondũ nĩho procurement irekĩrwo mbia ciĩke atĩa mbia ciume tondũ nĩciekĩrwo thĩinĩ wa budget ciarĩkia kuma rĩ athiĩ harĩa aroncheka mũthingi rĩ mbeca icio ciothe akarĩha.
na njũria atiriri kuri project iria ciothe aragikorwo agĩgĩũka gwĩka Mount Kenya rĩ hena project irarĩ complete tiga o irathi iria ngaigire gutire na mararĩ complete irathi atakira wakite irathi ciagetwo ni chamani wa CDF atire na mwarakite tũngĩtua kũria in general rĩ impact ya icera rĩa William Ruto Mount Kenya ũngĩigua irarĩ rĩ tondũ tũrakĩonia nginya akĩrĩkia icera aragĩthire kũhurũka athire vacation nĩ gũkĩnoga gũkĩambata kĩrĩma arokete mwahe wa siasa ndio hagĩte mwahe wa siasa arokete tu gũkũgĩra mbica na rĩu kũragĩthire no nake nĩ aracire hinya thoro gwĩciria thabarĩ kau ka William Ruto gũthiũrũrũka rĩ gwĩciria milioni 500 ritina tigara milioni 500 aiga mbeca ndindi atia tarĩu agĩko tarĩu irathi icio no ngũri tarĩu ndĩraria ũhoro wa project tondũ project gũtirwo nĩ ĩmwe agĩakĩte na iria ndĩku icio irathi icio tu wakire nĩ CDF na gũtirĩ ũndũ no mũratigire a complete ũguo milioni 500 rĩ ndĩiga ũhoro wa project ndeto icio mwai wa kaba wakiuga atĩ kuna gwatigwo biarĩ kaba nĩ kũgũrũka kaba nĩ ndamũrire nĩ mũndũ excited tondũ aratũrĩte na gũgĩthaka-inĩ macati maraihu araneo kawĩra ga gũtuĩka minister wa ICT rĩu nĩ excited ũtio ndatangĩaria ũguo igua akĩra andũ atĩ tuma kũna angĩkwaya no bill ũcio nĩ mũhahe ũcio nĩ mũcene biheragĩrwo bara-inĩ we tondũ we ndũkĩrĩ mũkĩgu nĩ wathire thukuru chuma rĩ bia cia thirikari iheragĩrwo bara-inĩ harĩa hakinyĩte thaa ici rĩ nĩ mũkenya ũrĩkũ mũkĩgu angĩtĩkia atĩ William Ruto arũgame harĩa we ndaheana bilioni 10 atĩ wĩtĩkie nĩ aheana gũtiguga gweta wanyita so milioni ici ndĩraria ũhoro wacio 500 ahũthĩrire rĩ ndĩraiga iria arahũthĩrire kũhaka andũ kũhe andũ ĩni andũ aya mũrahonjaga na gũkũ Kiambu rĩ makaiga ithuĩ tũrutirwo wĩteithie rĩ toro tũke tweterere mũnene tũheo 3,000 rĩ na ithuĩ twakiuga tũkĩgĩre tondũ mũgeni nĩ rũĩ na ndĩthikona mũguongo rĩ rĩu nona anatumia arĩa mamũinagĩra kũrĩa rĩ nona rĩu gathabarĩ ga ũthiũrũko ũguo milioni 500 hatirĩ kĩndũ gĩatigara in terms of iria ahakaraia mbica icio rĩ mbica icio rona Ruto agĩtĩa nacio na broga ciake rĩ mbica icio aracigũrire close to not less than $500 million mbica icio kũigũra na nĩ wonire nginya andũ a kũrĩa Laikipia makiuga atĩrĩrĩ president nĩ mũndũ mũtukĩrĩre mũno atĩ arathiĩ na ndege 10 agathiĩ na convoy ya ngari 200 akahũthĩra hakuhĩ bilioni 1 gũthiĩ kũhingũra kĩrathi kĩa 200 gĩakĩtwo nĩ ciamani wa CDF wanyita mũndũ ũcio ĩ hakiri ciake nĩ hurumbarũ ka hurumbarũ akĩroye mwete hurumbarũ nona hurumbarũ William Ruto okaga gũtindĩka gũkũ acinda gĩtĩrĩ yathamire kĩingĩra hakiri ciake tutongoragio nĩ meciria ma hurumbarũ rĩu ũrenda kuga ta rĩu nĩ tũronire icera rĩake nĩ maragĩthire gũkũ gũtirĩ rĩngĩ mũndũ tũngĩkiuga at least icera rĩa William Ruto hena mũndũ rĩngĩ wa gũkũ Mount Kenya rĩraboostire gĩciaca tuge either nĩ rĩraboostire rĩngĩ ta kabaga ũguo kana rĩngĩ rĩraboostire tuge gũtirĩ mũndũ tũngiuga rĩrakĩboostire gĩciaca kana gũtirĩ andũ arendeirie nguo na marakĩũgũra na magakiuga rĩu nĩ kaba William Ruto tondũ nĩ agĩtuĩrire nginya ũma wĩgiĩ Gachagua gũtirĩ mũndũ ũngiuga William Ruto thaa ici mwanga mũgongi gũtirĩ mũndũ na meciria mega gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtũra Kenya ũngĩgwe kaba William Ruto kana ũngĩkua nĩ tũmwe twa William Ruto waigua mũndũ akiuga William Ruto rĩ nĩ mũici maiyaga nake thirikari yake nĩ araheirwo wĩra na kĩrĩa maraiya hamwe so basically waigua tu mũndũ support William Ruto ũkamenya nĩ mũici wewe waigua mũndũ support William Ruto ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũici wona mũndũ ũrarutithania wĩra na thirikari ya William Ruto na ndarabutwo ũkamenya ũcio nĩ mũici nĩ yothe mĩkora wona mũndũ ũrarutithania wĩra na William Ruto ategũbutwo wĩra ũkamenya nĩ mũici wona mũndũ ũrasupport William Ruto ukamenya ũcio nĩ mũici andũ arĩa othe genuine nĩ a mũturi arĩa maragiria mbia cio nĩ William Ruto na mĩkora yake magabutwo wĩra wanyita nĩ a mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua arĩa marageria kuga twagera gacĩra gaka nĩ tũgũthĩria arĩa ti wega magaikio nja mũndũ wothe ũrũgamĩte na kĩhoto akarega ũici thirikari-inĩ ya William Ruto rĩ othe menja nĩ oya methu marutwo thĩinĩ wa kamĩtĩ wanyita mũndũ ũgwĩtwo Senator Mũrango wanyita nĩ acio na mũmbunge ũrĩa wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Manyata nĩ acio maraikirio nja arĩa matigĩtwo thĩinĩ nĩ andũ a yesa tondũ mũgĩkũigire gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria rĩ na William Ruto nĩ mũici rĩ arĩa gĩtigĩtwo nao rĩ nĩ ici kati ici
Mikora. eni muko ngire uti muci amucothereria na tondu u ni aremwo kunjira na andu aria hoke kunya maigata ari ndagituo na meci ra mucothereria kahota kuiya nikio ndakora wewe waiga mundu ura support ira Ruto ukamenya ucio ni muici Na riu ngurie ri tondu icera-ini ria William Ruto turi o hau ri nituronire ni arokire na we gutiri handu guku Mount Kenya atiri handu turaiguire akiugiririo kana akirwo Ruto must go no aria marokaga nao guku kirima ri niturona andu makimarega muno ta wa Muratha andu ta kururia matingihwa kwaria ni undu wa kiria ni urona iyo tari mutugo mwega turonirie president tukirega andu ndionire nima ona Ruto ni ikururia ni muguruki nima ndia confirm ona Ruto ni akoragwo ikururia ni muguruki na nikio atana mune nginya handu ona ndanenda kurumurugamia handu ageithanie na kamusafara kau gothe marathiuruki hati handu kururia atarari arathira mabuatite kundu no gutire handu ona hamwe Ruto ari kogonizire kururia to niyo ni muguruki akurugama hau athurie ndunyu wanyita athurie na kanua ndunyu wanyita yothe giki atia githarare riu kwina andu Ruto arari very careful atarenda makuririe microphone matikamuitire matikamuhunjire tunyoni waririkana ona rihite goro gutucokaniria to ndakwira gitungano kimugo gya kurehe andu hamwe andu ngiri thatu ngire mutu akoragwo rihite goro muno riu gucoka kuigua ati no anengere mundu kururia microphone yoki athuri hau na kanua akirinde kiu kiambie kuhurunjuka ri no ni atwara munene wake hathara nene muno riu nikio andu ta amwe marahitha gutabangi andu mabuataga William Ruto gukira marahitha gutabangi na aria nini arakeira microphone ri tora kionira maegioneragia tondu matirakirihite to riu aria maigaga marutirwo witeithie ri o methite specifically guthikiria ucio no amarihite riu mundu ungi kuna microphone ndamarihite megoke muthikiria niki ndona ta tura display ria mbica njega kuri bururi kugiriria atongoria itu ni wega biyo kirio iyo ni mbica njega muno tondu ni tuhetwo negatifa ni tuhetwo negatifa a right of expression na kugiriria andu acio kumera mutigatwaririe ri it's one way of expressing yourself wita mu Kenya kuonania nduri mukenya so gi gatiba andu acio maugiririe wa mundu witwa Muratha na makiugiririe kimano icungwa gi gatiba hati handu mainite watho ni kwenji express maraji expressaga nayo ni mbica njega turaportreire tondu mugikuyu ndoe go pretend akonda arakwenda nikionio William Ruto to ni amenya ndarendwo andu matiramuhitha matiramwenda mamura we ukono gwenda tuka tuthikirie weturihe uthikirie mathaa mere wetwe ngiri cigana ukuhurira makofi sikinya ithatu twathianga sikongereka nikiona William Ruto ndenda guikira handu muno athie hatire handu ari na mathaa maigana tondu andu aya eno mamuthiurukiire haha kirindi gikiri amakomborete gorota maguta ma ndege ni mundu na ndege ndathia kwenda guikara mundu na ndege thia acokete tondu gikombora gwa mathaa riu kirindi kira kirathigire William Ruto ri kirakorwo gikomboretwo na mathaa nikiona Ruto arathia handu ndani na mathaa maigana ateherete hau tondu themo araikara bia ciguongerereka na nikioni ndangetikirio kinya Thika Road hatire handu angetikire kuhutia Thika Road githurairo amarihe naki andu ngirigana angikimarihe naki acio umenya githuraire umenya kuria kungiri rehe andu mataramenya William Ruto arathia kundu icagini kuria intiria to taru chuma haha ungima haha uthire Laikipia ri kana uthie Naikuru na haria warubagari na gicagi kia mwana kioyo na kuria ri ungithi ugure andu ngiri thatu umahe ngiri icio ni milioni cigana wagura andu ngiri thatu kwa uyu ri ugurite gicagi giothe uguo ana hangenda ona andu agukugiriria mangienda guka mangiuma ku matingioneka wagikombora gicagi giothe mathaa matatu uguo gicagi kiu giothe ukwamukirwo na ngumo na ngemi na andu hio nikio nginya kumatara no githuraire ungigura andu ngiri thatu ri nitagatata iria-ini hara hena andu ngiri 50 kana andu ngiri 100 uguo wagura andu ngiri thatu he kumira andu ngiri 50 guthikiriria makiria ukuhurira he no ni gukuruma marakuruma ni mbica ri kwiguika ni aria marakuruma to ni oki na nikio William Ruto ndanenda gukinya Thika Road handu ndanathi Githurai Ruiru Juja Thika hatire handu arendie guthi handu hena muingi arenda guthi icagi-ini tau kuria rari mari githaka-ini no mari githaka-ini wanyita agathi makari handu 500 makarihwo magatwarwo handu githaka mari hau riu nyu mukuona reception iyo njega no ndangirehe gukora ia-ini ndangitikira na njuri atiriri ndiwe kana ni ebu ndaigire auga kaundu gakauga ni uongo kai kuu ndaku atakirihite atu riu ndagikira mahitia agitwara andu hakuhi na university na akimenya Gen Z tha ici DNA matingigurika DNA yao ni Ruto must go akorwo kwa andu matangurika tha ici ni Gen Z
Ruto riu hau no hekire mistake amatwarie hakuhĩ na harĩa marĩ riu nake aragia kaũndũ makaiga maheni mũthuri na arĩa tũrona mamwĩtĩkĩrĩte thaa ici mũno nĩ ngwĩciria nĩ atumia rĩu no ũtarĩrie kĩ Gen Z mahithe ibandĩ ũrĩa tondũ makĩrũnganwo last year Gen Z maigana makahitha ibandĩ cia aciari na tũrona atumia aingĩ by the way nĩ maingĩrĩte already gathandũkũ ka Ruto tondũ nginya gũtũkĩhũngahũnga andũ gũkũ ũraigua mũtongoria wa bũrũri nĩ arekwo arute wĩra nĩ arekwo kĩa nigetha tugoka gatwarithwa December no tumuthure rĩngĩ ti mũru tondũ tukarehe ngatio wakwe mũraika tuhitha Gen Z mahitha ibandĩ ona ndikumera mahitha ibandĩ atumia acio gũtingĩmathaitha wanyita twambĩtie na mami tikimathaitha twambĩtie na mami ona gũtuĩka Ruto na nagĩthiĩ gwitũ na mami nĩ njũĩ ndangĩenda kũigua ũhoro wa Kasongo mami kwanja ndendaga ũhoro wa andũ a hau akoma no atumia acio tikimathaitha tũkũmera atĩrĩrĩ 2027 rĩ gĩthurano gĩtigakorwo gatagatĩ ka William Ruto na Rigathi Gachagua gĩthurano gĩtigakorwo gatagatĩ ka William Ruto na Matiang'i tũtigathurana gatagatĩ ka Ruto na mũndũ ũgĩtwo Kalonzo Musyoka 2027 nĩ gĩthurano gĩgakorwo gatagatĩ ka William Ruto na future yaku we waigua nĩ ũkwenda maica maku ũmahothe William Ruto thiĩ na mbere na kũiyarĩ na ciana ciaku rĩ sawa ndũgakĩthura William Ruto na ũthiĩ na mbere kwambatĩria thirwarĩ na ohage thurwarĩ na rũrigi nĩ kũhũta mũtu ũthiĩte 300 ngarama ũtũre thiĩte igũrũ biũ andũ mathĩnĩte gũthĩna waigua nĩ wendete maica maku mũno ndũkwenda thĩna ndũkwenda gĩthĩna hĩndĩ ĩngĩ rĩ ũgathiĩ ũthure mũndũ ũngĩ no ti William Ruto so 2027 by the way gũtirĩ gĩthurano gĩgakorwo gĩkĩhũthũ ta kĩu ithurano iria ingĩ twanageria gũtindĩka andũ maumĩre mũgatũthurĩre ng'ania twanatindĩka andũ maumĩre mũgatũthurĩre Uhuru wa Kenyatta twanatindĩka andũ maumĩre mũgathure mũndũ ũgĩtwo Kibaki twanatindĩka andũ no gĩkĩ for the first time in the history of the Republic of Kenya 2027 gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ kumĩra thĩna ũrĩa ũrĩte thirikari-inĩ ya Kasongo mĩaka ĩyo 5 nĩyo ĩgatũma mũndũ agũtheka rĩngĩ titeke thaa 11 ũthiĩ ũkare raini waririkana features ciana ciaku waririkana wewe mũtumia wĩ gĩcagi mũrũ ndahotaga gũtũmĩra cukari nginya mbia cia andũ ndahota gũtũmĩra nĩ ũratindĩkio na nĩ mathĩna ma Kasongo ũkamũinũkia kĩroko mũkamũinũkia nginya aruta wĩra tondũ nĩ araigire wega tiga kũruta wĩra ndakwĩria atĩrĩrĩ ona angĩruta higo ciake na mani Akenya me wodi amahe macoke muoyo tutingĩmũthura nĩkĩ na makĩmũthurĩte arute wĩra tutingĩmũthura tondũ tutingĩmwĩhoka ruruka rwa Kĩmburu tuthiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ mũndũ ũyũ waiya bũrũri nginya thaa ici tũraria nawe ikonomi ya Kenya ya ICU thaa ici bũrũri ũhanĩte matangari ũrĩa mũndũ ũyũ yaire rĩ wacoka gũtwĩra atĩ no atũhĩngĩca na kanua maguta tũmũcokie athiĩ mĩaka ĩngĩ tondũ katwĩna ngoma angĩkorwo thaa ici aratwĩka ũguo na nĩ aratũbatara rĩ ĩtwamũcokia gĩtĩ na ndagatũbatara hĩndĩ ĩngĩ ĩtamũbatara nĩ atawaiga we thaa ici gũtirĩ ũndũ William Ruto angĩka I can tell you for free gũtirĩ kaũndũ ona kamwe William Ruto angĩka kangĩtũma mũndũ wĩna hakiri akamũthura ona kamwe arakiuga 2027 nĩ atĩ mũgoka na track record ya mai ĩrĩkũ rĩu ĩrĩkũ track record ya maheni na wana mũtheri na ũici na conman project icio ciothe arakĩra ũtire ciakĩrĩka cia thoko irĩkĩte kũ irarĩka mbia ciha kamwe project yakagwo na kanua project ĩgatagwo na mbia rani nginya barabara cia mau nĩ iragĩco contractor tũrakĩrwo nĩ acokire site acio mathiũrũka mũthenya ũcio na macokire nake thitima icio igara ũnjira gũkũ akomborete kĩrĩa rori ya Kenya Power ĩgekĩrwo itinga ithatũ na transformer 4 athiũrũka nayo kĩrĩma gĩothe aimaraikipia ĩgateng'era ĩkamwetera kũrĩa Nyeri aima Nyeri ĩkamwetera kũrĩa Embu mũtiamĩonia mĩro igĩrĩ ndori cigĩtire arabu cionekaga o handũ arara gũtirĩ project ona kũrĩa Mũrang'a mathianire na matinga gũtirĩ project ona ĩmwe arokĩte gwĩka gũkũ na gũtirĩ ona ũndũ egwĩka kĩrĩa gwĩka rĩ no wa bebe ũguo mũroni ya hũra wa bebe na maheni akiuga ekire anga project cia Uhuru akauga ekire akarutwo video maheni matena mũthia in case angĩka ona angĩka tũtikamũcokia kaĩ tũtakĩra thirĩ nake ile nĩ kesi unatakorwo eka kaũndũ rĩ it is not a favor nĩ mbia citũ koguo ti favor aratu no nĩ arute wĩra okorwo nĩ kũruta wĩra mĩaka yatigara ira cokia kĩatĩa cokia inuke mũciĩ tũtigenda wana tũtikwenda ũrimũ tũtigane na ũhoro wĩgiĩ William Ruto na icera rĩake Mount Kenya nĩ tũronire kũrĩ mũthĩ wa Sunday kũrĩa kanitha mwena wa kĩrĩa Kasarani tuonire ũrĩa wakĩrĩte president wake wa bũrũri wa Kenya Rigathi wa Gachagua nĩ agĩkorwo attacked
na kũrakĩrĩkana ona DCI marakiugire atĩ mahĩtia manene marĩ ma kanitha ũyũ tondũ matiakiugire Rigathĩ nĩ maragethire. Rĩu hau comment yaku nĩ ĩrĩkũ hau? Obitho ũrĩa araigire ũguo rĩ, ena rũruka rwa William Ruto rwa kũhenania tondũ Rigathĩ nĩonanirie nĩandĩkire message ũrĩa mũnini wa kĩrĩa Deputy Inspector General na akĩmũmenyithia ũhoro ũcio nĩ kwahorio thigari cia mũingĩ na ikiuga nĩ igĩrĩirwo gũthiĩ. Rĩu maya no maheni ma William Ruto na mĩkora yake. Ningĩ rĩu rĩ, Rigathĩ nĩahũrirwo remoru mwaka ũthiĩte gũthira, marĩ matwĩra ahũrirwo nũ? Tiguo nĩahũrirwo na gũkũ Nyandarua Chamata mwaka ũthikirie gũthira, marĩ matwĩra nĩ wamũhũrire. Nĩarateirwo nĩ mĩkora na kũrĩa Nyĩrĩ akiuma kanitha, tũrĩ twĩrwo nũ? Rĩu nĩ matige mũhayo ũcio menaguo na maheni. William Ruto nĩaramenya ũrĩa areka na reke ngwĩre ndakura rũruka rwa Kĩmburu tũthĩo nĩ mũndũ. Mũndũ ũyũ o ũguo gũtuĩka acinire ciana kũrĩa Kĩamba kanitha-inĩ, ona ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo atarĩ nginya na thithi, agĩtũma mĩkora, agĩtũma mĩici ĩthiĩ kanitha-inĩ ĩgatharie. Wanyita ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ nginya na tha. Ũguo nĩ andũ aitũ nĩ mekwenda mamũrore na njĩra mamũrore wega mũno. Na actually niĩ he ũndũ ũmwe ndĩrenda gwĩtĩkia na Rigathĩ wa Gachagua. Ciĩko cia William Ruto nĩronania mũndũ ũcio nĩ mũhoi ngoma. Maũndũ marĩa akoretwo agĩka thutha ũyũ rĩ, Ruto ndarĩ akorwo mũhoi wa Ngai, atũrĩte mũhoi wa ngoma, ona tondũ oigaga Raila nĩ mũganga, ona kaba Raila ũyũ nĩronania nĩ mũndũ wa ũyũ nĩronania nĩ mũhoi wa ngoma. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma mĩkora kanitha-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma thigari gaikie tear gas kanitha-inĩ ũrĩa ekire kũrĩa Nyahururu angĩkorwo mũndũ ũcio ti mũhoi wa ngoma. Ciĩko iria akoretwo agĩka thutha ũyũ, andũ aitũ nĩ mekwenda mehũge mũno. Na ngwĩciria he ũndũ Rigathĩ oĩ, nĩ kũrĩa tararĩkia rĩ, waigua Rigathĩ akiuga atĩ waheo mbia nĩ William Ruto ndũgatũgane na mbia ciaku. Statement ĩyo he ũndũ ĩmaanishaga. Ngwĩciria nĩ Rigathĩ wa Gachagua tũimũkanagia, no statement ĩyo nĩ nditũ mũno tondũ ũrĩa niĩ ngoragwo njũĩ mũndũ wa devil worshipper ciringi yake angĩkũne ndũbatiĩ kũmĩtukania na mbia ciaku. Na Rigathĩ nĩ atindaga akiuga waneo kĩndũ nĩ William Ruto, mbia icio ndũgatukane na ciaku, ndũkarĩre mwana bithi, itigakinye gwaku mũciĩ. Rigathĩ atũranagia ũguo. Ũguo harĩ ũndũ ũyũ wa mũndũ ũyũ, na niĩ no njĩre andũ aitũ by the way, nginyanagia harĩa hakinyania ciĩko cia William Ruto nĩ ironania piũ mũndũ ũyũ nĩ mũhoi wa ngoma. Nake Rigathĩ nĩagĩcokire akiuma kũu kanitha-inĩ nĩagĩcokire na agĩthire na gĩkĩaria na thutha na no ona tanamba gũkinya hau no tuge rĩngĩ Gachagua rĩu nĩagũgĩthiĩ ũguo nginya akĩgũre nginya agĩtige gũthiĩ kũndũ rĩu kũrĩa tũrarĩ mathiko-inĩ na gũkũ Girigiri-rĩ, Gachagua nĩ ararĩoke no ndanoka na akĩaranĩria na njĩra ya thimũ nĩaraigire nĩ kũgio kwĩyagio nĩ Kasongo na nginya kũu ũguo twathimanio ũguo rĩrĩa nĩtũrona kwĩna cura ũguo, cura ici cia rĩngĩ cia tũkobia tũkĩragua nĩ DPP tũkobia twĩho, wonaga ũguo kamenya gũkũ kwĩna maũndũ mategũthiĩ wega na kũrarĩ na tension gũkĩambĩrĩria na Gachagua ngwĩciria nĩakonfirmĩte gũka nginya nĩotie protocol no aracoka areciria rĩciria rĩa gũka nĩ kuga rĩu nĩegũkorwo akĩgũra gwenda gũkorwo akiumĩra mũingĩ-inĩ. Aca kumĩra no kumĩra ndangĩga kumĩra kĩrĩa William Ruto areka rĩ, arateng'eria rũhuho na ndũngĩhota kũhingĩria rũhuho na kĩndũ kĩngĩ areka rĩ, rũĩ rĩ rũhingagĩrĩrio hĩndĩ ya riũa. Ava ici rwanauna rĩ ndũngĩrũhingĩrĩria. Thaa ici William Ruto kũgeria gwĩciria atĩ no ahingĩrie Gachagua ndagathiĩ gũcemania na andũ rĩ, hau wehenetie mũno tondũ Gachagua already thaa ici is a movement na we kwaranĩria na andũ a kĩrĩma ona ndarabatara kuma gwake nyũmba. Hihi kwaranĩria na andũ a kĩrĩma rĩ, ona no arie na andũ a kĩrĩma egwake riko ahurũkĩte akĩnyua cai amwe akorwo nĩ akĩrugaga egwake riko akĩrugaga tubia aige thimũ hau nĩ ekwaria na kĩrĩma gĩothe no arĩa aiga kĩrĩma gĩtĩkie na gĩbuate. Ũguo ona ndarabatara gwĩka mũcemanio na ũmwe. Ũguo nĩguo mũndũ William Ruto ataramenya. Ta rĩu William Ruto arathiũrũkire gũkũ arahũthĩra hakuhĩ bilioni ĩmwe akĩhaka andũ gũkũ nĩguo oke hũrwo mbica nao. Ica rĩake rĩa wiki ĩmwe aranoga nginya arathiĩ kũhurũka rĩ, nĩ mĩnoga ya kwambata gũkũ rĩ. Rigathĩ kwaria ithaa rĩmwe tu wĩra ũcio wothe araũtire ndangari. Kwaria tu just 1 hour wĩra ũcio wothe araũtire ndangari. Ũguo William Ruto ona angĩũka kĩrĩma ona oke kĩrĩma mĩeri 5 acoke agirie Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ kwaria andũ na kũrĩa mĩcemanio-inĩ
Rigathi abatara tu thimu imwe tu gwake agikoroga ndubi ogwo tu thimu ya ndeka 10 kirema gĩaka atĩa gĩgacira kĩmwe wanyita gĩgacira kĩmwe tondu ucio niwe mundu uria kwa ihinda rĩrĩ Ngai ĩtĩrĩire maguta ona ndamakire kuona atĩ tũratũraga twĩciragia atĩ andũ a kĩrĩma nĩ ithuĩ twĩhokete Rigathi ona andũ aya angĩ kabira ici ingĩ ndionire ona ũmwĩhoko wao wĩhe Rigathi tondũ no mũndũ ũrakĩhota kwaria ma no mũndũ ũrakĩoneka ndakĩna guoya na no mũndũ ũrakĩoneka atĩrĩrĩ nĩ tena favor ya Ngai wanyita andũ aya angĩ ona matie na plan ndũgecie mena mũbango othe mehokete mehokete Rigathi na rĩu rĩrĩ nĩ ithabu rĩa Ngai na ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩtirĩ kĩ rĩtirĩ mũgarũri wanyita na Rigathi no either nĩ akarũgama gĩtĩ kana karũgama niwe gajira ya Kenya Rigathi ona ndarabatara kũrũgama gĩtĩ gĩa president ainũkia William Ruto asa arainũkia William Ruto arĩa gwake wa mũnyũrũ ikorete thĩ akainũkia William Ruto kĩroko ona atarũgamĩte gĩtĩ ona kĩmwe ona atarũgamĩte gĩtĩ ona kĩmwe no kainũkia William Ruto na ngũria atĩrĩ ũraukiga arĩa angĩ nĩ maragĩtegemera Rigathi na angĩ ta wa maua tũrakĩona no gũgĩthiĩ maragĩthiĩ wa maua we nawe kuma rĩa wamumenyire rĩ we ndona ũcio nĩ mũkora wa siasa Amaua nĩ ũmwe wa andũ wa metagwo maiyũria ndua gũkũ kĩrĩma hĩndĩ ya 2022 ndarĩ mwena wa Azimio hĩndĩ arũgire UDA ndeka mũico nĩguo acagũrwo ona Rais toguo aragĩka aragĩcoka kwa William Ruto ambe arĩ ecirĩtie arĩa kwa William Ruto rĩ ndeka mũthia agacoka arũge kwa Rigathi wa Gachagua heo kĩama acagũrwo na ũrimũ ũcio nĩ wakinyire mũthia ũrimũ ũcio nĩ wakinyire mũthia tũtirenda wana njĩre wa Maua ũguo thiĩte ũthiĩ ũthiĩte na njĩre Rigathi wa Gachagua wa mũcoka nĩguo rĩ ya mũndũ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrabuata William Ruto etereire atĩ agoka ndagĩka mũthia oke acenjie kagoti acenjie rangi ta kĩmbu aingĩre mwena wa Rigathi atĩ nĩguo acagũrwo gĩtĩ ũguo thiĩte nĩguo thiĩte ũguo thiĩte nĩguo wĩkĩte atĩa nĩguo winũkĩte gũtirĩ mũndũ ũgoka ndagĩka mũthia na haha nĩ tũka disagree haha nĩ tũka disagree gũtirĩ mũndũ ũgoka ndagĩka mũthia atũrĩte hiti oke oe kagotu ka ng'ondu rĩ ka mũthia oke igire kwa Rigathi nĩguo acagũrwo tũtigetĩkĩra wana ũcio ũguo thiĩte nĩguo thiĩte aiko Wanjiku ararĩa thĩna ũgĩcona William Ruto na kũrĩa nĩguo wone mbia cia kũrĩa na mũkaguo na ciana ciaku na athuri aku rĩ angĩkorwo Wanjiku arathĩnĩka nĩ tondũ wa matho marĩa mahĩtũkio kũrĩa mbunge we ũgĩcona William Ruto nĩguo wone mbia cia gwĩtongia ũbangĩte atĩ ũgoka ndagĩka mũthia wĩkĩre kagoti wĩtwe mũhonoki Wanjiku agũthure ũcio wana ũrathirire na thirikari na William Ruto ũrimũ ũcio ũrathire na thirikari ya William Ruto tũtigacokera wana ũcio rĩngĩ mũndũ wothe raini nĩ njore waigua raini nĩ njore mũndũ wothe wĩ mwena wa William Ruto arĩa marahĩtũkia mawatho ma kũnina Wanjiku arĩa maracona William Ruto agĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere na kũnyamaria Wanjiku ũguo mekũu nĩguo mainũkĩte na ndũkuona kawa Maua rĩngĩ arakĩrũgire nĩ ũndũ wa interest cia andũ a Maratho irĩkũ president nĩ athiaga Maratho gwĩka atĩa kũraunti project ũkona ta aingĩria hau nĩ ũndũ wa interest nĩ akĩnengerwo mbeca Maragwa ndĩgagĩtigwo na thutha iratigwo na thutha na milioni 150 o mwaka egũkĩongererwo ingĩ gũtirĩ mũndũ wothe ũrathiĩ gũcona William Ruto arathiĩ gũcona William Ruto nĩ tondũ wa kĩrĩa arona na nda yake no ti horo wa Wanjiku ndũkahenio nĩ mũndũ ti horo wa Wanjiku na ngũria atĩrĩrĩ ta rĩu twĩ haha ona kũrĩa gĩthũngũri-inĩ waragĩthire na wa mũcomba tarĩ in fact nĩ acamũnĩtwo nĩ DCI na nĩ watwĩrĩte wa mũcomba hota gũkorwo nĩ kũgũrũ akĩgũrĩtwo na tũrakĩonire kĩgũrũ rĩu tũngiuga wa mũcomba nĩkĩ rĩu nĩ atĩa na mũcomba kana nĩwe mwaria monake nĩ gwaria yaragia ũrĩa kũrĩ wa mũcomba rĩ nĩ amenya kandia marathaka na William Ruto na sana thimo no ciweka atĩa no cikuyumeria no wa mũcomba harĩa ndĩ Nyorwa rĩ nĩ wa mũcomba aroretio harĩa ndĩ Nyorwa rĩ nĩ wa mũcomba ekĩte atĩa nĩ wa mũcomba aroretio na ũngĩthikĩrĩria video ciake akũchirie andũ 190 before kũrĩa gĩthũngũri mena wa matangi marĩa haya akĩra andũ atĩrĩrĩ William Ruto karĩ mũkareka arie auge mwathani agocwo eke maũndũ marĩa areka no andũ ake matikaneke atĩa matikanarie video ĩyo wenda kũrutia nĩ gũkũrutĩra I will send you have the video koguo nĩo mayatũmi koguo tũtige wa kũgĩrĩrio wa mũcomba andũ aya maraugĩrĩrio kũrĩa Icũng'wa rĩ wa matangi no wa mũcomba rĩ hena video magĩkũchia andũ
na muno muno wa mucomba akiuga mundu wothe urumaga mathe rumathetie mundu wothe rumaga mathe ndakaneke atia ndakanareko gukweke atia arie no William Ruto mukareka oke arie auge muthenya ucio na mundu maria mathi na ndirona hau ta hagiriire tondu ona we ndo ciaku no ugitikire cikiaririe gwaku nyumba na riu ri angikorwo wa muratha ni muru ri na kimanisho mwana muru ri Ruto aragira niki Ruto akire mutongoria wa bodi uria mutona atiriri Ruto ni arihite we ni arihite wira na to andu aya maramugiriria arihite wa matangi na mucobo mari abange Twambe tucoke kuria State House. Wa mucobo wiho niko itenda kwaria thaa ici wiho hena kindu akinyite ke William Ruto hena handu arari na arathi aratubio muno arenda guthi gucokia muhe mwana wa William Ruto and I'll tell you with time horo wiho tiate horo nduri horo wiho atondu mweshimu akiri haha ri na twakire na nikio wa mucoba orio ni Jeff thini wa JKL akiuria tiriri wa munyuru no athondeka kiama we no kuingira kiama kiu ndacokirie a direct answer augire nie kiama kiria ngatonya ni kiama kiria ngaigua gikitwa na maundu maria nyendaga so either kana wa munyone kwambia kiama gia keri I'll be at liberty to make my own choice ngafuata kiama kiriku na kire guo kwagiriire no ngoria thaa ici ri methuri ematire etere mwana wa Wanjiko umuthe methu ngimuhura thimu murie kana ingira kiama kia rigathi ri no eciria maita mero gucokeria it is a direct answer no it is a no turaria mohoro oteti no riri umuthe umethu ngihurirwo thimu ri orio kiama giki rigathi arathondeka ri ni uraingira kana nduraingira methu harabatara gwiciria gucokia kiuri ki kweli ndirabatara no wona taru methu ri kiama kiu ndui gacagua ndege guthondeka atie wike na guthondeka ringi na methu agikoo ringi wa mucomba maundu maria agakorwo akienda thiini wa kiama kiu nda a consult matiraingira na ri na we arenda kiama kiria kaingira kiria kirahingia maundu maria arenda ri au mahetia me tanike ugo na ukoria atiriri wa mucomba ni mire ndari mwena wa rigathi wa Gachagua maundu maria turacira ta nyumba wa mucomba ekarumu kamwe na ndindi nyoro uria maracora ri no ngomwe tutanathie muno we ni wona akakia makiu na tuge ni giathondeko kiama kia wa munyuro ni wona akagi ga kofia taru tuge hati oro afia ni ta fia taru hati oro afia ni ta tuge taru kuria taru ku kwa metho cio tuge he mundu ungi bado no wa munyuro ni support Gachagua na hakona mundu ungi urenda tigiti ucio wa kiama kiu na methwe hau magathi nomination muingi tuathe ni nomination magathi akiuga maheniki magathi nomination muingi tuathe ni we waigwa no hote gucira methu kuria Nyandarua thikiriria we waigwa no kwata gucira methu gitikia Nyandarua gia senetari we wona gutiura tigiti andu Nyandarua ageka ku gutu ndwekite ri no kwenda gucindana nake ri ugathi kiama-ini muthire faini mwe nake muthi mweke the primary nominations ura ukahiukia tigiti ri will be supported by the party ngwira we ko wi Nyandarua rwe cia kurugama kiama kiu ati senator gutire mathie bo cia ri bae oronga asa chuma ungiramera atiriri ungiramera atiriri haria hakinyite ri methu ni onanetie kuna ni njamba ni atetera andu a Nyandarua ni arabangire wira Nyandarua mikore yo kwanja nginya rakiugiririo ungiramera atiriri gucindana na wira na methu kuria Nyandarua ri ni gute mathaa tondu Nyandarua ona kiama-ini kingi atire sawa atire taru ni konye nginya tari cio aho mego indi ya UDA ukoro ria wothe wa uthiu kwanja oko eno nominations cia ri corrupt ona ngano nominations cia UDA ora cio cia ni cia riu ri tutigos mane Jubilee mekaga chuma uri mura wena guo ri urenda twariririe mwana utari muciare tuge kana agatuika pasta kana agatuika muici riu maruto ndo maige ni tugakira tingithia hau na tondu cui tukaririe mwana utari muciare ati tubizanagia atiriri we ukaiga agatuika muici na ninge ugatuika pasta na kiria kirageria ora iu riri ritirathima taneti ona kiria kirageria makiria ni mwecimu ni atiriri ona nomination icio oko ni cigekwo no tugakorwo cui-ini tukaria haha kwa mwena ucio wako ugimatetera ora mako mategwika wega maundu we no ngwe twathaga UDA guku tondu haria nginyite chuma ri he mafia haria nginyite ri ndamari cigarurukaga ona metho ucio tokorwo na 2027 matiga chuma haria nginyite ri ni nyumite miaka-ini ya riri ya kwaria maheni wanita riu ndi miaka-ini ri ya kwaria ma itekuhithirira ona angikorwo ni mami kana baba uhititie riu ndi miaka-ini iyo
propaganda no aragia ta no ni ndiragia propaganda ndi muthuri ndi wa ciana nwanyita riu miakira ni ndigitie ndi nayo ni yakwaria mana kihoto kurunga maundu kana ni baba ohitetie kana ni mami ohitetie kana ni rigathi ohitetie kana ohitetie ni miakira ndi nayo na roho ria Ngai ajitireirie to ndikiragia matu makwa ni uhoro wakwa ni kurunga uma na kihoto ite kumenya no we watemo kamenya wikarite atia ni ndakiri propaganda cia wira uriku na ni gutirigite ndirenda ni gutirigite ndirenda wanyita gutire mundu ndirenda hebia Ngai ni ahaya gya kuria na gya kunyua ati mundu ndirenda ngure ati njarie propaganda ngania ngo ndikwenda kugurwo ni ndikwenda gwika atia ndikwenda kugurwo ni ngwaria kihoto tondu kihoto no kio gitagathira na uma ugutura wi uma na Wanjiku ahenagiririo na akahinyiririo ni tondu wakwa kihoto na uma bururi utukihũthĩra uma na kihoto Wanjiku none rwiga rwake haya sawa mheshimiwa reke tuigire kuria State House anini na nĩ ngũririkana he kahinda show-inĩ ĩno atwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Farouk Farouk muno na ateneo makontrolaga bururi Farouk ni nake mwĩrĩte last year na rĩu Gachagua nĩ ta confirm ũhoro ũcio maũndũ marĩa mothe Farouk agĩkaga na koragi ona president augire atĩ Gachagua nĩ aharataga mũno wa Dennis Itube na Farouk rĩu na turona muthenya wa ira Farouk agĩikania mbathi akĩmũruta red carpet ona kiugo kĩa rigathe nĩ kĩrararie ona kiugo kĩa rigathe nĩ kĩrararĩrĩire gĩtonekete tinararĩrĩra na arutwo igire kau nĩ kamũndũ kanini mũno badi arĩ hakuhĩ kũrutwo mũbutoni arĩ hakuhĩ mũbuto gũitĩka thĩ ambatagĩrĩrie atindĩkĩtwo mũndũ akageria kũranga mũgeka na mũgeka ũcio ũgeragwo nĩ mĩkora ya William Ruto nĩwonire nginya kũndũ kũngĩ ona Kindiki ndaragera mũgeka-inĩ mĩkora ya William Ruto nĩ aragera hau na Farouk akĩrĩ kamũndũ kanini mũno nĩ kamũndũ kanini no rĩu nĩ kahetwo hinya nĩ William Ruto wanyita nĩ magabu rĩu nĩ ahetwo hinya nĩ William Ruto andũ aya othe ona makĩrũgarũga gũkũ Aico othe makinya gwĩ Farouk mũndũ aragia nyihĩte tararia na ithe wanyita Farouk angiuga ndũkuona Ruto ndũngĩmuona angiuga ndũkaingĩra State House ũkaingĩra Farouk angĩkũhũra ikobi gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ tondũ gũtuĩka nĩ ahũrĩte Kindiki ikobi Kindiki agĩcoka raini so ucio nĩ mũndũ uhetwo hinya nĩ mũndũ gwĩtwo na no wege menyerere mũno tondũ maũndũ marĩa mothe ekaga no makamuma thutha thũmbĩ nĩ tũraga mũtwe twarĩ na Moi na mĩkora yake etagwo Bioti na arĩa angĩ ũmũthĩ me tĩri-inĩ na matanathiĩ tĩri-inĩ mathĩnĩka mathĩnĩka mũno na nĩ marĩ ũguo tũiguaga atĩ State House nginya kwaragio gĩkarĩnjini kũrakia gũkĩrĩo gĩkarĩnjini ũkona kabirĩngĩ kũu tondũ mathiaga kũu State House kwaragio gĩkarĩnjini ona munene warutia wira kuria kiri mukalijini wanyita kwaragio gĩkarĩnjini State House na Ruto aragire kwaria ũhoro wa tribalism oka gũkũ Mount Kenya nĩkĩ atangĩkerĩtwo nĩ hinga na thina kũu kũngĩ nĩguo mambo ya ukabira ndangĩaria to nĩ hinga nĩamenya ndangĩrĩ maũndũ macio to nĩ hinga akĩmenya aragia maũndũ ma maheni maũndũ ma gwetherera akĩrĩ andũ ahũrithanagia atakĩrĩ ũhoro wĩho nĩkĩo ndangĩraririe maũndũ macio na njũria atĩrĩrĩ no tuge nĩetigĩrĩte Gachagua tondũ nginya ndanakĩgweta ũndũ wothe wĩgiĩ Gachagua ndangĩrageririe kũgweta ũrĩa gambagamba athiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ kĩrĩa kĩratũma ndakarie akĩmenya crowd andũ arĩa maramũthiũrũrũkĩirie rĩ nĩ arigathĩ arahĩtĩte kũhaya wanyita na ona ũngĩngombora chuma ndũngĩruma mamĩndĩ hau mũcemanio nĩ ũgũthira ona ũngĩngombora aca reke ngwĩre nona kana karĩa gakwa ona ũngĩkarehera ndege mangaiga tigĩ gwetha baba gwatuka nĩ koĩ ndandinũ wanyita ona ũngĩkahekie gwatuka nĩ koĩ ndandinũ uguo no niĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ ndangĩrageririe kwaria ũru wa rigathĩ mĩcemanio-inĩ yake tondũ nĩamenya ciana ici mũthiũrũrũkĩirie rĩ nĩ ciũĩ ithe no haha irokĩte kũheo kĩ haha marĩ kĩbarũa na kĩbarũa rĩ nĩ ũthiaga gwa gĩtonga kũrĩmia ibuti no gwatuka ndũngĩrara kũu nona kanyũmba karĩa kanyu ka nyeki nĩko ũthiaga gwatuka kau karauria nona nyũkwa na thoguo ũrĩa wĩkĩraga matangari gwatuka rĩ kũrĩa ũkũrĩmagia ibuti gwa gĩtonga rĩ ndwĩta mũthuri ũcio baba ũinũkaga kwanyu thoguo ũrĩa ũtarĩ magego rĩ ũrĩa ũtahotaga gwĩthamba wega rĩ nĩwe ũthiaga gwĩta ndani mwanyita because that is the nature William Ruto ndangĩraririe ũru wa rigathĩ tondũ nĩamenyaga andũ arĩa maramũthiũrũrũkagĩria mĩcemanio yake andũ acio nĩ arigathĩ haha mokĩte kĩbarũa gĩa kũrĩmia hwaĩ-inĩ mainũke gwĩkĩ na nĩndamwĩrire ngĩmwĩra hitie nũgũ ĩngĩthiĩ ndũnyũ no nginya ũmbĩrĩrwo tondũ nũgũ ndĩonekaga
ndonekaga maingĩ no gwatuka mũndũ wothe gũthiĩ thoko ya mbũri Akwa make agakwari horo wa rigathi tondu guku Mount Kenya ndagĩũkĩte siasa agĩũkĩte development aragĩũkĩte development ndarokĩte siasa na nĩaraheaga nginya inspector general ageithia andũ na by the way inspector general na timo wana siasa ndarokĩte siasa arokĩte gwĩkate thĩinĩ ngari igũrũ ka ofici yake athamĩirio ngari igũrũ nĩ icera-inĩ rĩu rĩake ofici ya Ruto rĩ athamĩirio ngari igũrũ icera-inĩ rĩu rĩake mũndũ wĩkiuga angĩthie rĩ Kabogo augire atĩ mũndũ wendaga birioni 10 akiuga na niĩ ndĩna ndũkũmĩte mĩaka ta 30 na ndĩna birioni 3 tu mbeca nini mũno Kabogo rĩ Kabogo no ndakwĩra Kabogo rĩrĩ Kabogo no mũndũ excited nĩkĩo ona akĩaria mĩario araria Kabogo he hĩndĩ onekaga tarĩ mũndũ he hĩndĩ onekaga tarĩ mũtongoria mĩaka yake no thaa ici nĩatuĩkire mũndũ useless I can say that na kaciasi magĩrĩirwo gũthiĩ kũraiba ngari igũrũ matibatiĩ gũthiĩ itigĩndaga kwĩra Kabogo nĩ mũndũ useless no nĩ Eric Nyanjui hau no nĩ Eric Nyanjui hau kana Kagwe Kagwe arĩ kuo kũrĩa Nyeri arĩ kuo Nyeri tondũ no nginya ngethie kũu mũndũ ũyũ Eric Nyanjui no amuonie handũ atagĩthire na Ikuru ona ko matiathiaga na Ikuru rĩ kũrĩa guothe mathiaga rĩ ti Mount Kenya mathiaga no Kabogo arĩ kinya Murang'a by the way Kabogo tondũ nĩ arĩ Murang'a nĩ wa Murang'a ai tondũ arĩ Nyeri wa Nyeri idio arĩ behave ta kana excited no na kana kena excitement wanita na rĩu no mũndũ tangĩteithia rũrĩrĩ nĩkĩo ndakwĩra mũndũ wothe ũraigua agĩsupport William Ruto ũkamenya iyo nĩ data ya rũrĩrĩ no Kabogo ndũramĩona ndarakĩhitha arauga we nĩ kĩondo endete na nĩ araugire nĩ kĩondo ndiĩ nyenda harĩa kĩondo kĩrĩ na ndariganagĩrwo gũcokeria no nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ mũkoroku tondũ nake mũndũ mũkoroku rĩ mũndũ mũkoroku ahana mbĩrĩra ndaiganagia no mũndũ mũhũtu rĩ nĩ ahũnaga Kabogo ti kũhũta ahũtĩte nĩ gũkorwo ke mũkoroku ĩndĩ ratwĩra na birioni 3 na ararũgarũga ena birioni 3 no ararũgarũga gũkũ agĩcokagia ngatho tondũ akwĩra ka milioni ĩno ka milioni 1 no ararũgarũga gũkũ akiuga agenda kũrĩa kwĩna mbeca nĩkĩo ndakwĩra atĩ Kabogo ti kũhũta ti ng'aragu nĩ gũkoroka na mũndũ mũkoroku ndarĩ ndawa mũndũ mũkoroku ahana mbĩrĩra ndaiganagia na tukĩrĩkĩrĩria mheshimiwa rĩ turonire Justin Muturi thengia wake gũkorwo agĩbutĩtwo wĩra ina security yake nĩ irakĩeheririo na tukiona ndagĩrĩirwo gũkweherio security tondũ nĩ agĩkoretwo speaker ngamia ona nĩ arĩa marĩ ho hĩndĩ ya speaker koguo nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkora privileges icio na rĩu nginya nĩ arauga atĩ maica make makĩrĩ ũgwati-inĩ rĩu marakĩũria kĩ mũndũ agĩbutĩtwo wĩra William Ruto nĩ mũndũ very petty na by the way na William Ruto ndabatiĩ gũkorwo president wa Kenya tondũ nĩ mũndũ utabuata nginya watho Muturi nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo na pension yake arangĩri yake tondũ nĩguo watho ũkiugĩte nĩ atungata speaker mĩaka 10 ũguo ona kawĩra kau arahetwo ga CS kawĩra ka wana rĩ hatirĩ handũ we aragabatara ona gũtirĩ favor nĩ marabatara kuma kwĩ William Ruto ndũ gũtuĩka CS we arabatara kũneo privileges yake ũguo ana serve speaker mĩaka 10 na tondũ William Ruto nĩ mũndũ petty rĩ he's a coward he's a very petty man nĩ mũndũ ũtarĩ machua William Ruto nĩ mũndũ mũtongoria ũtarĩ machua tondũ nĩ mũtongoria mũkinyanĩru nginya meciria ndangĩka wana tondũ tondũ ũcio no ndũrutire wana arangĩri wa mũtunyake na tiaku na ndamwĩrire haha Muturi ndabatara arangĩri tondũ ndabatara kũinamĩrĩra William Ruto nĩguo aheo arangĩri nĩ gatiba yathane na gatiba ti William Ruto nĩ ekũinũka atige thirikari atige thigari atige gatiba kĩũria kĩrĩa kĩnene na Ngai ateithie mũno mũndũ maya William Ruto areka andũ aya retired aramatiritiri wenda ka retire nĩ akenda gwĩka ũguo na nĩkĩo ndĩraiga akorwo bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ arũme nĩ ũrĩ njamba William Ruto abatiĩ twahĩtithia president mũgeni harĩa Kasarani ndakanarekwo ime hau akanyitĩrwo hau athiĩ ahingĩrwo atunywo mbia ciothe anaia kumenya tũkĩrĩ mũmbunge cia bũrũri ũyũ wa Kenya ciothe icokie kana mbota Jesũ mũtharaba-inĩ ahũrwo mĩcumarĩ mahiga nĩ mũingĩ ũguo aratiritie andũ arĩa retired rĩ onake ndakanone wega ĩni ũguo aratiritie retired onake we mwenyewe ndakananeo gĩtĩo ta retired president ndakananeo gĩtĩo agathiĩ njera atũre njera mĩaka yake yothe na nĩ ũru mũno Kenya tũgatikagĩra mũtongoria akaiyambia agacoka agakua agathika bũrũri-inĩ mbia icio agatigĩra ciana ciake igĩitanga bũrũri ũkarĩhaga mathirĩ mbia ciarĩa maire metũbũrĩ-inĩ cikianangwo nĩ ciana ciao gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũgwĩtĩkĩra bũrũri wa Kenya akue na mbia cia mũingĩ wakua rĩkuaga wĩ mũthĩni mbia cia mũingĩ ciothe igekwo recovery igathiĩ kũrĩha mathirĩ na igathiĩ gwaka bũrũri ciana ciaku nĩ magathũkũma ciao no gũtirĩ ndũ ũngĩiya mbia wĩye nginya ũtigĩre ciana ciaku mĩaka 30 wĩ kabũrĩ-inĩ ciana ciaku no maraitanga mbia waire igoti rĩa bũrũri tũtigwĩtĩkĩra wana ũcio tutakubali na ndio tũrĩkie biũ rĩ
na thirikari na broad based government ri niturona karingi guthii uguo niurona karingi guthii uguo haragane tondu twana thirikari ya matakari Raila Odinga niturona nitambitie gucenjia mwario na nituraigua hena mucemanio William Ruto maracemanitie na andu ake na andu are nake makidiscuss maundu maria Raila ringi rakorwo akiari tondu nona ringi muingi ni wathikiriria na makonekana tare kana guthii uguo mahingicane na hono nyadio tukanie na riri mundu kaina Gachagua nituronire muno agitetera Moses Kuria kai Moses Kuria guthii uguo athame na ni mutahe riu aragitahora na no economic advisor ida to economy ni njega aragitahora ni kira atura maundu mothe ni mega kinya cana njega ko mundu athiruka guku utakuria kiugaga maundu mothe thirikari igite ni mega ugu athiruka guku kiuga ndangiuma thirikari aragitahora ni ki ko economy ni njega atahora ni ki agita milioni 53 na ko economy ni njega na ndarambia guthukoma thaa ici kuria ndigite na miaka kuria ndigite na miaka hakuhi 30 ugu ambire guthukoma itari muciare akoretwo thirikari-inĩ makĩria ma mĩaka 20 araga milioni 53 okorwo economy nĩ njega ikarwanyita na rĩu Gachagua ngĩona nĩkĩ kĩratũma nĩkĩ gĩatũmire amwarĩrĩrie ũguo mũsupport akĩmũgana mũno rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũmire acinikire rĩtwa rĩa Kuria hau ũguo kana nĩ gũcimp nĩ Gachagua ũracimp nĩgetha Kuria oke mwena ona tiguo areka ageragia kuonia William Ruto nĩ mũndũ useless abuta ũyũ gĩtĩ kĩa WCS amũnekea economic advisor acoka amubuta gĩtĩ gĩa CS tondu atĩ nĩ mũici na mũthĩ nĩ gũtahora atahwo akorwo arĩ mũici rĩ kakĩiyaga gĩtwara gako kaiyaga irima gũkũ arĩ mwana gwĩthitũra arĩ hethiri wa milioni 53 atige gũtahwo no ndũtiri handũ Ruto so mĩarĩre Kuria gũtirĩ handũ Ruto oigire Kuria nĩ mũici nĩ augire amũbutire nĩkĩ tigoti otokorwo gũkĩra mwakĩre mũno nĩ kũruta wĩra sector yake arĩ mũno kũruta wĩra augire mũno arĩ mũno kũruta wĩra kaya Kenya kaitonaga ũrĩa Kuria ndathirũka gũkũ akĩhingũra iganda twakĩonaga tiguo nĩatũmĩte ministry wegie ngumo na mathe Kuria na tarũ wetha icio ũngĩrĩrwo minister atũrĩ no nĩ ũĩ we ana ndiũĩ na public service ĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mareka no rĩrĩa Kuria arĩho nĩ yamenyekanĩte tondũ nĩonekaga he ũndũ areka so anyway gwĩciria rigathĩ nĩ mbara nyingĩ atarakĩenda nawe arakĩaragia kĩhoto arageragia kuonania ũrĩa how much William Ruto is so much evil to an extent of atĩ nĩ arahuta tondũ wĩ incompetent wĩ ta waziri acoka gũcokia wĩ advisor nona mũndũ ũcio nĩ ta mũndũ wa tũnua twĩrĩ ti mũndũ wa tũnua twĩrĩ ũcio mũndũ wa tũnua twĩrĩ agacoka gũcokia exactly ũcio nĩ mũndũ wa tũnua twĩrĩ to mũcara ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo rigathĩ arageragia kũ justify no gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na Kuria aigire we gũikara thirikari-inĩ koguo mathĩna marĩa mothe kũrĩra thirikari-inĩ rĩ na nĩ arĩe anyue ithuĩ hatirĩ andũ tũrokĩra macio nĩ mathĩna make macio nĩ mathĩna make kĩũmbe ngwĩciria Wanjikũ ena mathĩna maingĩ mũno marĩa agereire tondũ kumana na thirikari ĩno gũkĩra Kuria kũgera kaũndũ kamwe tu ga gũtahwo Kuria nĩ kamwe tu ga gũtahwo Wanjikũ ena mathĩna maingĩ mũno agereire nĩ tondũ wa thirikari ĩno William Ruto Kuria akoretwo akĩhũrĩra ndebe Kuria nĩ mũndũ wa gũthiĩ kuga cana aruta wĩra na nĩ njega kwĩ mũndũ ũngĩ wahũthĩrwo nĩ Ruto na Kuria andũ nĩ akĩgu mahũthagĩrwo ta tũgege he mũkalenjini wathiũrũka Kenya kuga cana aruta wĩra no Kuria athiũrũka gũkũ he mũndũ kwenda akĩhũrithanagio na raiya he mũndũ wa tũgũthiĩ kũmwĩka rũgano cana ĩramũrĩhĩire 4,000 out of 1 million wakĩigua matwaria haha maigana maheni wakĩigua rũrĩa kĩnya na mano maũndũ marĩa maratũma njuge William Ruto agakua he will die before his time Ngai nĩ akamũpunish nĩ tondũ wa andũ arĩa arateca na andũ arĩa marakua akĩrĩa mbia cia mũingĩ ndangĩhota gũteithia thĩni marigitwo matigakue athĩni marakua nĩ tondũ wa nginya malaria na typhoid magakua magĩte nginya ndawa na magĩte ũrigiti ũmũthĩ tũraria nawe gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe ya missionary gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe Kenya ya kanitha yo ya SHA wanyita no menye thibitarĩ cia thirikari cicika itingĩhota gũ-supply demand kũrĩ ya Kenya cicika no nginya cibatare the private hospitals no mũthĩ tũraria nawe thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia makanitha ciothe nĩ ciaregire ũhoro wa SHA William Ruto ikarĩte harĩa hake we no mbeca arathondeka we no mbeca ararĩa maũndũ macio nĩmo matũmaga njuge William Ruto onake agakua hĩndĩ yake ĩtarĩ nginyu tondũ Ngai no akamũraga Ngai no oraganaga na nĩ akamũraga abatiĩ gũkua hĩndĩ yake ĩtarĩ nginyu abatiĩ kua hĩndĩ yake ĩtarĩ nginyu abatiĩ kua gĩkuũ premature abatiĩ ndabatiĩ atũre abatiĩ kua hĩndĩ yake ĩtarĩ nginyu ndabatiĩ gũtũra ũndũ ũrĩa Ngai angĩgwĩka ũndũ ũrĩa Ngai angĩgwĩka mũndũ Juma ngwĩre
undu uria ngai angiguka muru muno thiini wa thi ni gukuraga matuko maku matari makinyu tondu ni kuga ngai akoia miaka kama mundu akoie mbeca no mundu kana koie mahinda mundu kana koie miaka tondu miaka ni yakinyanagiria maundu na miaka ni coba maundu maingi muno wanyita so ungikenda kumenya ngai nya guthuire ni gukutunya muoyo miaka yaku itari mikinyu na niguo turahoya tondu mundu ni mundu wina thakame wina roho wa guitangi wa thakame tondu ni mundu wina roho wa kaini mundu tari tha ngai abatia akamuraga mahinda make batari makinyu ngai akamutunya miaka ehere thino matuko make matari mathiru ningi muhoya iyo ni punishment yo njega muno ature one maundu ature thina bela koraga ciana ndui na ko ndui na hinya aru ngai angimutumira ta murimu uguo ri na mundu ucio gutura gukwanya marikaga akiuragia akiugaga aoyagia tutikora tumirwo murimu kuga hakwa ngai nieke kwenda gwake tutikora tumirwo murimu ni tuthie tuhande mahua biacara weke atia biacara wethire hau ngai ni agakorwo arihiria thini aria William Ruto aroraga o muthenya indirect mundu akua ni athie na ndaramenya wakwa ni gwo wega tondu mundu ucio akua ni athie ri athie na uru wake na thakame yake na athie na thahuci yake na waganu wake ni athie andu aria angi mahota gwiturira abeturirie muoyo aca ndahuti horo wa Raila Odinga ni acenjetie mwaria Raila akoragwo hana Kiambu arangi wake nditamainagwo ni harugamite athie ha yellow atuikaga wa yellow athie kwa green atuikaga wa green niyo ni charira kuma hindi yake yothe ya siasa uguo Raila mutiga expect yo tondu mugeni ona rucio no okire na William Ruto must go muthenya ungi no okire umwone State House makinywa sai nake Raila behave gatariri o ndaiga no ta Kiambu akone kugio ni rangi wake nditamaina ni kwari so riu araririo horo wa thoko tondu ari Mombasa koro rari kora wa Kalenjin ngiraugirio guo angiraririe maundu mangi so that is na nikyo muthu kuguru kubwa gwe kweja kura kungi akoragwo hana hitire akahokire ibuatite irumite kiero na nirona kingi mai-ini karekia giki na nikiru kiayo ni ndona no korwo ni ukuru uramugia ndwe mundu mukuru aheru akuraga gatekariko ti ukuru aturite uguo miaka yothe ti ukuru ndukaigirira ukuru kigenyo kwina andu akuru na mena hakiri ndukaigirira ukuru kigenyo ona no hororete chuma ndukaigirira ukuru kinu ukuru no ta kigaragaro kwina andu akuru na mena hakiri nyingi muno na kwina andu akuru na meha ndabu no ni ona irimu no ikuraga na kirimo giako atikuga ni ona itoini ikuraga na ungikura wigitoire wakora ukaigirira ukuru kigenyo bai ni chokoreta wigitoi ni miaka ya katia ni miaka yongerero no turite urio gitoi uguo Raila tiende ahana uguo turite gukume munini riu arakura ona utoi wake ona tugukinya hau muthenya wa umuthi tutiguthie na mbere maundu ni maingi na tuge mheshimiwa watera ni ugoka gutuhe uhoro wa mucoba ni guoka ena ungi wa ndindi bado ndaigie ona ndaigie ndikwaria kenjige njetere horo koguo ri ni ugagiuka utuhe icio ni troka kumuhe ni ngumuhe wega mukio ndire guoya na koguo ni wega ugisubscribe hari urakirorera niguo riria tugakinengerwo cai ucio ugagikorwo kiri mundu wa mbere guikorwo kiwona na ndimucokerie ngatho muno ni undu uria muthia na mbere guikorwo mugitunyitira program ino ya Baratha ya Uteti video iria ciothe twikiraga ni mwiroragina na njira nene muno tondu to ici ciothe tugika tukireha breaking news ng'ano ta icio muraikigwa andu makeigirio thibitari no tugikaga na riria twamwitie uteithio ni mukorwo mugiriuka mugatuteithia na family cigagikena na ithu tugakirathimiro hau na inyu mugakirathimiro hau koguo ri ndiguthie na mbere muno ni nju mathaa ni mathiete muno nie ngurikiria hau na njuge nyumite kureka Kikuyu Star TV na njitagwo DPP na ngurikiria hau kunegera chuma atambure TV ciothe akinegere mheshimiwa akirikie tuthiete na uririkanie andu aya mheshimiwa ina channel mheshimiwa eka kwimwe niwe yo ukiuge horo namba yakwa ni 0706 227 959 namba yakwa jokere ni 0706 227 959 ugikorwo wi nondu ukorwo na report yothe no uhurire no nyandikire message anything ungienda twaranirie nawe namba ni weyo Facebook njitagwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi TikTok getwo Honorable kijana msafi YouTube getwo HON kijana msafi kinya kwana na hindi ingi ngai amwende ngai amwige na muturi
Yes, thank you very much. Na ngura we ungiona wero nginya haha uguo we wi mundu wa nguvu kana we mundu wa bata muno na we wi royal fan ungiona uambiriirie kuambiriria kiaria tuambiriirie nginya haha turoka kurikiriria we wi mundu wa bata na we mundu ubatie kuhurirwo tharuti. Thank you muno na ni ndino rungi nguongerera tiga ukimwira tokara nja wa gatwa ni handu ni Chuma Moto TV. Nituma na mundu kine ta Janet TV, nituma na mundu kine ta DJ Sony M, nituma na mundu kine ta Nyararia Muranga kuma gwa Gikuyu Flavor Media. Na hono tuma guku kwa mundu kine ta Honorable Kijana Msafi YouTube channel, nituma na mundu kine ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Nginya muthenya ungiri ngai atumanyerere na atuige tuke twaranangagirie. Thank you muno na mukiririkane gutu support. Kota gwa go support.